Kanitha-inĩ wa Consolata mwena wa Westlands o ũndũ mwena kanitha-inĩ wa KAG mwena wa Dagoretti South ni kwa munene wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na arũmĩrĩri ake mauma ũteti wa thĩni na itonga o ũndũ mwena ũteti wa Jubilee ũkĩigĩrĩrwo igũrũ nĩ arĩa othe maheirwo mweke wa kwaria. Na una thengia wa President Uhuru Kenyatta gũikia rĩtana kũrĩ ateti arĩa gũtiganĩria ũteti wa thĩni na itonga, atongoria amwe wa Tangatanga nĩ mehĩtire kwaga gũteanĩria ndereti ĩno makiuga ĩrongoreirio kũnyorotha maũndũ na gũtira atĩ ona thĩni nĩ megĩra na mweke wa gũthikĩrĩrio. We are dividing the people. Let me tell them, it is them who want to divide the people along tribal lines. Ruto akihinyĩrĩria ũmatire na muoroto wothe wa kũgayania mũingĩ gũkũ akĩorotereria amwe ateti njara akiuga nĩ mehotorete kũhũrithania mũingĩ na mĩthingi ya gĩgabira. Kenya ni yetu sisi wote. Hata mtu ambaye anasukuma mkokoteni ni biashara. Na ciĩgiĩ njũkanĩro iria makoretwo nacio na mũtongoria wa ODM Raila Odinga ciĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra thirikari-inĩ ya Jubilee, Ruto nĩ augire Raila nĩ abatie kũhe mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo na njĩra ya kwaga kwanĩka mũingĩ-inĩ marĩa thirikari yake ĩtahotete kũhingia. Wewe unasema Uhuru Kenyatta ni ndugu yako. Mbona unakuja kumuanika barabarani eti serikali ya Jubilee haijafanya hii, serikali ya Jubilee haijafanya ile? Si wewe utafute rais ofisini uende umwambie hiyo? Thĩinĩ wa mĩcemanio yake ya kĩũteti ikuhĩ, Raila nĩ akoretwo akĩnyũrũria ciĩranĩro iria thirikari ya Jubilee yaheanire kũrĩ mũingĩ. Ruto akiuga hinya ta ũyũ akoretwo akĩwona kuona we gũtirĩ ũndũ ekĩire mũingĩ kwa ihinda rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ. Wacha siasa duni my friend. Wacha siasa ya pesa nane. Performance ya serikali ya Jubilee, performance ya serikali ya Uhuru na Ruto haiwezi kulinganishwa na ile miaka yote wewe umekuwa serikalini. It cannot match. You have nothing to show. Arũmĩrĩri ake nao magĩakĩrĩria mĩario ya kwagithia Raila kĩene. Na wewe hapana ogopa Rais Kenyatta. Kama unataka kumuingilia hajafanya kazi, face him head on. Umwambie hujafanya kazi. In any case, wewe ulisema wewe ni rais na yeye ni rais, mliapishwa pamoja. Swali ambaye tunataka kuuliza Raila Odinga, in the 3 years ulikuwa kwa serikali ya Jubilee, wapi matunda ya kazi yako? Muache kuharibia Hustler Nation. Mimi nawajua sana. Uteti wa BBI onaguo ndunaga kwĩyumĩria ũmũthĩ mĩario ya Ruto ikĩonania meharĩria ma gũgatongoria arũmĩrĩri ake gũtongia riboti ya BBI ũregani ũrĩrĩ kũrerĩkana nĩ akoretwo agĩthagania mĩcemanio na MCA za kaunti itiganĩte. Ũmwe wa muoroto arĩ gũcora ũrĩa makahĩta riboti ya BBI wona yatemanio bunge-inĩ ciothe 47 cia kaunti. Ni kazi ama ni vyeo? Ni kazi ama ni vyeo? Wale wanasema wanataka kazi, nione kwa mkono.